Onjoria marauga ati makoretwo makigerera mathina maritu kwa ihinda iraya maria kaingi marehagwo ni ucenjia wa riera. Turakoragwo na thina muingi makiria kuikuriro ni mbura makiria ningi wiga matunda maku ugakorwo ni mokire ni meiyo ni ici matunda kora ni marathuka muno ni undu wa riua na bado menya turatiga mirigo bau tukunikiire riu mara ni rugiro ni maratathi matunda maku na rami riua maundu mau mothe tugererete mathina mingi muno. Iguru ria uguo gutura mahamurithagio ni thigari cia kanju marauga ni thina ungi mahauritwo. Turakoragwo tukihana ta meu na ta iruto mai toni mara leo ni hapa kesho ni pale. Na kuona ati biacara ino ikoretwo mukira-ini wa barabara makoretwo ugwati-ini wa kuringwo ni ngari makiria riria marahanyukania na matunda mao riria maharaga na barabara-ini iria ĩ mĩhang'o mĩingĩ taũni-inĩ ino ya Kĩrũgũya. Mundu ona araria ngirango ni ngari ringi matunda ni mabang'ukire kuu barabara ukithio kumagira ringi ugacemania na ngari twanatumia nginya kurangirwo ni ngari kuria ringi icungwa ni ndegũirwo te kumenya ugakuthuka kuthie kugira nayo ngari igakorwa ni njogu. Marehoka ati kurika gwa thibitari nene ya Kĩrũgũya ni gukumarehera umuthia wa iguru. Tweterie thibitari no nene ithinguro ketha ona arwaru makiuma kundu na kundu maguka kuthondekwo magoka magituguragira matunda koguo ni tugakorwa tukenete. Muikarĩri gĩtĩ wa wodi ya Kĩrũgũya Patrick Mithama augĩte ati gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũbango wa gũtwarithia rĩera rĩa wonjoria na mbere. Na rĩu nĩ megũteithĩka mũno tondu ona Mũrango nĩ ataimĩte wega mũno ati thibitari no yũkĩte kũbingũrwo na mengĩti-inĩ ya thibitari ũguo biathara ya thibitari nao tondu araru mendaga matunda mũno nĩ gũkorwo njega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.